Maria tukuhariirie Inoro Miaraho. Ingawa tuna majonzi, lakini tukiwa na moyo wa imani na ibada, tukisherehekea maisha mazuri ingawa mafupi. Igogona ria mathiko ma Bridget Joki wa ukuru wa miaka 12 uria warathirwo ni borithi ni hindi rirathi na mbere Nduberi. Uthuthuria wa mĩĩrĩ ya Julie Wangui na Anthony Gachara gũtabanio mwena wa Nanyuki. Muingi matũũra-inĩ matiganĩte gũtetia kuongerereka kwa thogora wa maguta bũrũri-inĩ. Na mocarĩ ya Marigat Baringo ndĩraruta wĩra nĩ ũndũ wa kũiywo cuma na mabati ma kũigĩrĩrwo mĩĩrĩ. So shokere gatho cia mwanya ni guthii na mbere na gutorora na kunyitana ithuĩ tukumenyithia maria mothe mahanĩkĩte nĩ ithaa rĩa mohoro ma Inoro Miaraho. Yetagwo Mũriũki wa Mũcokio mũthenya ni ndĩ mwaro tukumenyithia nigetha ũikare ũtaũkĩirwo nĩ ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Tũkĩanjĩrĩria na riboti ihutanĩtie na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga kũhanĩka. Ũthuthuria wa mwĩrĩ wa James Gachara nĩ hĩndĩ ũrathiĩ na mbere na gũtabanio kũrĩa mũcere-inĩ wa thibitarĩ wa mũingĩ wa Nanyuki. Gũkũ nake Julie Wangui kana uthuthuria wa mwĩrĩ wa Julie Wangui nakuo ũgĩtanya gũtabanio thutha ũcio mũcere-inĩ wa thibitarĩ wa Cottage kũu nĩ mwena wa Nanyuki kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Erĩ acio makuire thutha wa mĩrũrũngano ĩrĩa yahanĩkire muthenya wa Sabasaba. Tunyitana mwandĩki wa mohoro ũguo tũgĩthũi wa irimũ ũrĩa ũkoretwo akĩrũmania na riboti ĩno tũmenyithie harĩa mĩhang'o ĩno ĩkinyĩte gũkinya ndagĩka ĩno. Gĩthũi angĩkorwo nĩ ũratũigua tucorere mbica ya ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratabarĩrwo. Uthuthuria wa mwĩrĩ wa James Gachara mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 cukuru-inĩ wa secondary wa Bingwa ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo oragirwo muthenya wa maandamano wa muthenya wa Sabasaba nĩ hĩndĩ ũrathiĩ na mbere gũkũ nĩ mocarĩ-inĩ nene ya thibitarĩ nene ya taũni ya Nanyuki. Na ũyũ nĩ ũmwe wa ũrĩa aragĩkorwo agĩkĩrwo uthuthuria wa mwĩrĩ muthenya wa ũmũthĩ nĩ hamwe na mũirĩtu Julia Wangui ũcio nake arakorirwo nake aratuĩka akuĩrĩire moko-inĩ ma maobitha a njera thutha wake gũkorwo akiuma igoti-inĩ akĩhũrwo bodi akĩheo bodi ya ciringi 50,000 no family yake yaremwo gũkorwo ĩgĩcanga mbeca icio agĩtwarwo rũmande-inĩ njera-inĩ ya Nanyuki. Na thutha ũcio nĩrĩo akorirwo akĩhĩrwo nĩ mwĩrĩ ũtukũ na gũtwarwo thibitarĩ-inĩ gũkũ thibitarĩ nene ya Nanyuki na kuma ũgĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Cottage kũrĩa akuĩrĩire. Uthuthuria wa mĩĩrĩ ĩyo yerĩ toguo agĩtarĩria atĩ ũragĩthiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ na arĩa ũragĩtongoria mĩhang'o ĩno nĩ aretwo Martin Nyuguto nĩwe tuonete kana nĩwe twaranĩirie nake abitha mũnene wa uthuthuria wa mwĩrĩ kana government pathologist ũrĩa tuonete mũnene makĩria no gũtuĩka ũhoro ũyũ no ũragĩthiĩ wĩtuĩte tondũ nĩ hĩndĩ magĩkorwo makĩambĩrĩria mĩhang'o ĩno na ũrĩa twĩ mocarĩ-inĩ nene ya thibitarĩ nene ya Nanyuki. Na thutha ũcio nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ-inĩ ya Cottage kũrĩa mwĩrĩ wa Julie Wangui ũkĩrĩ. Na ũguo nĩguo gũkĩrĩ muthenya wa ũmũthĩ nĩ muthenya wa gwĩka uthuthuria wa mĩĩrĩ ĩyo ĩrĩ tũkorwo tũkĩmenya hihi nĩkĩ gĩakorirwo gĩkĩmoraga kana makorirwo magĩcemania na gĩkuũ kĩao na njĩra ĩhana atĩa. Na ikuũ cia ayuthi aya erĩ nĩ ikuũ ikoretwo ituthũrĩte marakara maingĩ mũno taũni-inĩ ya Nanyuki. A Kenya kana aikari a Nanyuki na matũũra marĩa marigicĩirie makoretwo makĩũria hihi makorirwo magĩkua magĩthingata thirikari ĩkorwo ĩkĩagĩrĩria maũndũ nĩguo a Kenya makorwo makĩhũthahũthĩrwo nĩ mũtũrĩre. Na makuĩrĩire hau a Kenya nĩ makoretwo makĩũria ciũria na tũratanya atĩ thutha wa uthuthuria wa mwĩrĩ wa muthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo tũkĩmenya ciũria icio cigũkorwo cigĩcokio na njĩra ĩrĩkũ kana nĩ macokio marĩkũ magũkorwo makiuma thĩinĩ wa uthuthuria wa ũmũthĩ. Na tũgakorwo tũkĩmenyithio nĩ atĩ athuthuria American pathologist kuma rũhonge rwa IPOA ona makĩrĩ gũkũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũramenya ũratuĩkĩte atĩ nĩ ũragĩte na kĩhĩĩ
no gukorwo haha magikorwo magithie na mbere na mihango ino ya umuthi ni kuonania maundu no marathi mahingukite na ukinyeria hwaini tugukorwo tugitanya hihi maundu mothe ni makorwo mena kihonia ni makorwo mena njira niguo akenya makorwo makimenya hihi maundu megie Gachara na Julie niki kiakorirwo gikimora kana makorirwo magicemania na gikuo kiao na njira ihana atia uguo kuri ni ati hindini tukiri thibitari-ini wa Nanyuki moshari-ini wa thibitari nene ya muingi ya Nanyuki thutha ucio tukorwo tugithie thibitari-ini ya Cottage moshari-ini kuri tukorwo tugika uthuthuria na twitanya ati gukinya hwaini ni tukorwo tukimenya maumirira ma uthuthuria wa miri ya muthenya wa umuthi koguo uguo niguo kuri guku town-ini ya Nanyuki county ya Laikipia gimucokeria mwara uyu studio tuthi na mbere na mohoro maito. Theki muno githui ni gutumenyithia uri mihango irathie na mbere ni riboti tuko tukirumania nayo tukurehere riboti yo na njira nginyaniru makiria mohoro-ini maito ma thutha-ini tutware kuria kaunti-ini ya Mombatha kuria gukuna kuo andu ana makuite kumana na murimo utari uratamburikana gukinya riu gicigo-ini kia Matangini mwena wa Migadini guku ni gicigo-ini kia mbunge gia Changamwe thiini wa kaunti ya Mombatha. Andu acio na makuite hindini ria kiumia kimwe aikari makiuga miri yao ni meibu na ngothi ni irambuka na kungi magatunda mai. Maabitha a ugima wa mwiri thiini wa kaunti ya Mombatha ni manjiriirie gutabania uthuthuria murikiru wa murimo uyu uria utigite aikari itura riri na wagagu na kimako. Kuna kama mrupuko umekuja wa magonjwa fulani, mtu akifa, hata hizi picha tumetuma kwa mitandao watu wataziona. Mtu anafura hivi kama ndovu, anakuwa kama na malengelenge, anatoa harufu mbaya, hatuelewi ni ugonjwa gani. So sababu watu sasa wako na taharuki, mtu ajui kama leo ikitoka huyu kesho itakuwa nani. So tunaomba kama watu wa health waje wafanye research yao hapa, tujue ni mrupuko gani ugonjwa umeanza hapa eneo letu la Chani. Kuja kuangalia tukapata kweli amefariki kwa nyumba na amekaa kama siku kadhaa hivi, lakini ule mwili vile ulivyo umefurafura kama majipu vile, alafu iko na white hivi na unaharibika kabisa. So tukamchukua kapeleka Makadara, polisi wakaja wakampeleka. Baada kama masaa mawili hivi pia tukapata habari tena kuna mwingine pia yuko kwa nyumba, sababu harufu ndio inafanya watu wanajua. Ukiona mtu unadhani amechomeka na hajachomeka, unadhani amechomeka na mafuta ama maji moto, na hivyo ndio amekufa. Na kuna wengine wagonjwa pia wameenda kulaswa. Sasa hii mtaa ni kama ugonjwa ambao imeingia, ambayo itatatisa jamii kwa jumla. Kwa maana ugonjwa bado wanasidi na watu wanakufa mwingine baada ya mwingine, mwingine baada ya mwingine. Kugena kuo farodhi wa bururi wa Faraja guku Kenya ni uriti andu ethi gukorwo makinya itaitimi dereti-ini cia bata cia bururi irita njira ya gukuria bururi ona makiria na nginya gutigirira kayo kao ni kaiguo. Akiaria ari guku thiini wa bururi wa Kenya ugite magaruruku mena kiene na mabata mahanekire kuria bururi-ini wa Faraja thutha wa andu ethi gukorwo makiumira barabara na njira ya mirurungano ya thayo na nirio kayo kao gakorirwo gakiiguo. Wairwa Nyambura ena riboti ino na njira ndikiru. Mambura-ini ma 145 magukungwira muthenya uria Faraja yareganire na wathani wa uthamaki maria matabaniirio ofici-ini cia ubarothi wa Faraja guku bururi-ini niho Barothi Arnold Suke acorete mbica ya bata wa mirurungano na uria ikoretwo ikihuthirwo kurehe mogaruruku Faraja na gutigirira ati muingi ni wathikiririo. Kenya na Ufaransa zinashiriki katika historia ya maandamano. Sindio? Tuko pamoja. Sisi sote tupambana barabarani kwa ujenzi wa taifa. Gatagati-ini ka mathire maria a Kenya makoretwo na mono tongoria makiria woteti Suke ahinyiriirie muingi ndugate muthingi uria mabururi maingi mambikiire thabari ya gukura kwararamia na kuigananiria andu ingi ta uria kwahotekeka mieke ya gutorania muturire-ini. Tukumbuke kwa mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Mambo ni matatu: uhuru, usawa na udugu. Tafadhalini tusisahau kwamba amani ni muhimu sana katika ujenzi wa taifa. The government of Kenya continues to defend the constitutional right to peaceful assembly, demonstration and picketing under Article 37
while in equal measure firmly upholding the principle that such actions must remain non-violent and unarmed. Nyafara wa ndudu ya maminista uria nowe minista wa maundu ma nja wa bururi Musalia Mudavadi ni ateterithitie kwihotora gwa thirikari ya Kenya hari kugitira a Kenya no tonga wao ikihuthira watho kurumirira kuongerereka kwa mirurungano iria iracungiriria ikuo nguraro na wanangi wa indo cia muingi na cia thirikari. Viva la France, viva la Kenya. Cheers to everybody. Mudavadi no augite ati gutire kindu gicenjetie bata wa Kenya ta gicigirira gia thayo Afrika ya irathiro na kiguciririo kia uigithia na atugiritie thirito ya Kenya na Faranja, akiongerera ati urata wa mabururi maya meri ungithimindwo wegega no uteithiririe gukuria honge cia wonjoria, ugendi na urimi. To our diplomatic partners and investors, I reassure you that Kenya remains a nation anchored in strong institutions and a progressive constitution. We are committed to providing and maintaining a stable and predictable environment for investment and collaboration. Mudavadi no anyitete ogeni unyitaniri wa Faranja hari kugacirithia thayo Afrika ya irathiro kuhitukira mitaratara ya wigi wa thayo ngwataniro-ini ya urumwe wa mabururi na urumwe wa mabururi ma Afrika kuhitukira kura yayo iuge kanjo-ini ya ugitiri ngwataniro-ini ya urumwe wa mabururi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Egioairo ni riboti yo kogena ku ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩruo WHO nĩ ũrekereirie ndũmĩrĩri ya kuga atĩ kwĩna ndawa ĩrĩa nĩ ya gũthecwo ya kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa HIV na AIDS ĩrĩa ĩkũrĩkanĩte ta lenacapavir. Kenya nĩ hamwe na mabũrũri kenda marĩa megũkorwo marĩ ma mbere gũkorwo makĩhũthĩra ndawa ĩno. Kũringana na rũhonge rwa kũrigĩrĩria mũrimũ wa HIV na AIDS na nginya mĩrimũ ya kũgwatanio kũhĩtũkĩra njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ nĩruo NASCOP, ndawa ĩno ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ kuma mwaka twerekeire wa 2026. Rũhonge rwa WHO rugĩte nĩ ndawa mũndũ arĩthecagwo maita merĩ o mwaka ĩta njĩra ya kũrigĩrĩria kũnyitwo nĩ HIV na AIDS. Ndawa ĩyo mũthemba kana ĩrĩa yũĩkaine ta lenacapavir ĩgũkorwo ĩrĩ ndawa ya mbere gũthecwo na nĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria bũrũri na arwaru kuma mĩnyamarĩko-inĩ ya mũrimũ ũyũ wa HIV na AIDS. Hogena kwa ruhonge rwa mahua na nginya utegi ni gatagati ka honge iria ikoretwo ihutĩtio mũno nĩ mũrũrũngano ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere gũkũ bũrũri-inĩ mũno makĩria gĩcigĩrĩro-inĩ kana icigĩrĩra-inĩ cia kaunti itiganĩte. Biacara ici na hĩndĩ ya gĩikaro na ahũri biacara kũrĩa mwena wa Karagita, atongoria gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru magĩtongorio nĩ MCA wa gĩcigo gĩkĩ ũĩkaine ta Virginia wa Maitha maugĩte ũndũ ũyũ nĩ ũratumũra hahũ gatagati ka aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa mahũa. Atongoria mbeũ njĩthĩ nao nĩ morĩtie thirikari gũkorwo ĩkĩhe matũ mayo andũ ethĩ na nginya onjoria ĩrĩ ta njĩra ya gwetha kĩhonia igũrũ rĩa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka bũrũri-inĩ. Gũkorio marakorio na nĩ kũrahana ta kũrĩ andũ matarona toro mataiguĩte Karagita nĩ kũrũwe na andũ a Karagita ũmũthĩ wana biacara andũ othe nĩ twarĩkanĩra gũtirĩ haro tũkwenda nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũikara wega, no ningĩ nĩ ndĩrauga tũtikwenda ciana citũ icoke kũrathwo, tũtikwenda ciana citũ icoke kũragwo. Handũ ha kũragwo mũthigarie na mũcinga, no mũndũ ũrĩ ngĩ ndarĩ kĩndũ nĩ anyitwo atwarwo borithi atuĩrwo. Rĩrĩa maandamano megũbangwo andũ nĩ mathiĩ maandamano ma thayũ, mũndũ ũkwenda gũthiĩ kũheana ujumbe wake rĩrĩa hihi kũigua nĩ ekũraramĩka nĩ wega athiĩ na thayũ no ndakae kũhutia biacara ya mũndũ. Kĩo tũgũcamanĩtie kwaria thayũ thĩinĩ wa itũra ritũ na kwaria thayũ thĩinĩ wa bũrũri, kuona atĩ thayũ no kĩo kĩndũ kĩrĩa
kia goro na gia bata no nduri ona ungituma twaranirie kwina thayo na tuiguane. Uguo no twende ona thirikari na imagitire ndikamarutire urume uria wa kugera ngero, imagitire na imamenyere to no ciana citu, na riria kungigia na mchafuko tocio ta riu iri ino ni ndari ku nginya 207 ndonire horo wa bara ya kindurire guku ndio guku, na ukigia na nginya biashara gucoka thi na maundu maingi monekire na Naivasha maguconorithia itura ritu maria tutangienda umuthi guku gwi kabira ciothe na tuikaraga tuiguanite. Ongana kwa Kenya nimekubatara kunyitanyitia mushifi ona makiria thutha wa ruhonge rwa guthurima mathogora ma hinya uria tuhuthagira guku bururi-ini EPRA kurekereria riboti igi mathogora meru ma maguta. EPRA kiuga bara gatagati ka bururi wa Iran na Israel niyo icungiririe thogora wa maguta guthii iguru. Kuringana na EPRA, thogora wa maguta ma petro wongerekete na ciringi 8.9 hari o lita. Maguta ma dithero makongerereka na ciringi 8.67 o lita, na maguta matawa makiongerereka na ciringi 9.65 hari o lita. Mathogora maya megukorwo makiruta wira kuma tariki 15 mweri uturi wa gathano nginya tariki 14 mweri wa kanana mwaka uyu turi. Tutwale kaunti-ini ya Kiambu ni kurari na gicanja ya ofisi ya chifu wa itura ria Karaji mwana wa Limuru thiini wa kaunti ya Kiambu thutha wa aikari kururugana marorete kuo makienda anja ya gikuo kia umwe wao thutha wa munini wa chifu wa itura riu kwirikana niwe uragite muthuri ucio akirikana ni muici thutha wa kumuhithukira mugunda-ini wake. Ati uria Jenga wa Boya aratararia munini wa chifu arahonokirio ni maafitha a borithi. Nikari aria maraihuirwo ni mororo meja ya wabici ya chifu wa itura ria Kariji Limuru thutha wa munini wa chifu wa itura riri kugwetanio na njuragano ya muthuri uikaine ta Nemuel Ocharo gukirikana arakorirwo mugunda gwake akiuga ni muici. Ni Ocharo mwenyewe amelala hapo kwa samba. Sasa mimi nikatoka hapo kwa fence nikaanza kupiga nduru. Vile nilianza kupiga nduru nikasema yenyewe ni Ocharo mwenyewe ndio huyu amelala huko kwa samba. Vile nilifika niliangalia hivyo nikaona ni yeye, nilistuka. Vile nilistuka sikuona sasa kitu kenye kiliendelea. Huyu chifu ni watigoni. Ni watigoni. Na alikuja akuua mtu juu ya mahindi peke yake. Mahindi ya shilingi 40 bob. Na saa hizi asubuhi tena amekata mwingine shingo tena. Umeshika. Sisi tunataka amani na huyo chifu ataka kunawezekana. Hata leo kwa kazi. Nilituma ni eti kwamba huyo jamaa ameua mtu ili hadi amefungua duka yake na anakula vizuri, na juzi alienda katisia huyu mama akamwambia msijaribu kuniweka kwa mtandao. Na mimi ni serikali, hakuna mahali mtanipeleka. Hiyo ndio kitu ilituumiza kama wakaaji wa Karanji. Aikaria ya maugite angikorwo ni kuyaraiyaga angiranyitirwo toro ceceni ya borithi otoria ekinae mekagwo. Etu tumekasirishwa maana sheria haijachukuliwa mikononi kwa sababu ya kwamba wanyonge wakifanya makosa wanakuja kuchukuliwa haraka. Kitu ya pili, ukiiba kitu kidogo unakuja kushikwa na maaskari haraka sana, lakini kukuja mwenye ameua hawakuchukua sheria, wakachukua maiti wakapeleka mochari wakamwachilia. Kwa nini? Amekaa kwa nyumba siku 4. Meromite kinina kuga munini wa chifu ucio agirirwo kuerwo makinya maromu ma watho. Munini wa commissioner Gesha akiuga makinya maria magirire kiwatho ni marikitie gutacukio within the next few days. Na mimi sifichi, sikuna watu wa media kwa hapa na kila kitu inaonekana wazi. Within the next few days hiyo file itakuwa imefanya nini? Imerudi. Take it from me, mimi nawaambia, take it from me. Hiyo file ikikuja iseme chief anashtakiwa na makosa hii na hii na hii, hata kabla ifike kwa ofisi ya DCI Limuru, chief atakuwa ndani. Si wadanganyi. Girifotera Inoro TV jetagwo Jenga Wabui.
Ngijega na riboti yo tuli ukuthiini wa kaunti ya Kiambu igongona ria kuhurukia kairitu ka ukuru wa miaka 12 Bridget Njoki Wainaina uria warathirwo na agikua ni imwe ya rithathi iria ciarathũkirio hindi ya kuharagania arũrũngani itũra-inĩ ria Nduberi hindi ya kuririkana muthe wa Sabasaba ni hindi rirathie na mbere. Njoki ari nyumba kwao itũra-inĩ ria Kĩrigo-inĩ riria rithathi yatũrĩkanirie mabati-inĩ igikaringa mutwe na nirio muciari wake onire kahoerera na hau neho gacokire gukua thutha ucio. Atongoria kiheri ni mekinyete thiini wa mathiko macio na riu twara kuna njira imwe kumutunyitane na mwandiki twa mohoro witwo Charles Kuga wa Kariuki uria uraturehera mbica cia imwe kwa mure igongona riu riratambaruka. Ndakurathima Bridget Njoki na mai matheru makuririkana muthenya wa batitho waku, muthenya uria mutheru Paul aturirikanagia ati hindi ria twabatithirio thiini wa Mwathani witũ Yesu Kristo ni twabatithirio thiini wa gikuo giake, ni twathire mbirira-ini nake na tukinyitana nake gikuo-ini niguo ta uria Kristo ariukire kuma gikuo-ini ni ukumio wa ithe ithuĩ tuture utoro mweru. Igongona ria kuhurukia kairitu ka miaka 12 Bridget Njoki Wainaina uria watungirwo ni gikuo giake ari nyumba rirathie na mbere thiini wa kanitha uyu wa Our Lady of Fatima guku ni Nduberi county-ini ya Kiambu. Ciana iria marathomaga nacio andu a family rondomwe na arata na thengia ya aria othe mokite kumagaria kairitu gaka ni ati ni kuri na atongoria a ikiro itiganite cia utongoria guku bururi-ini hamwe na ni atongoria aria tungiuga a mung'ethaniro matongoretio ni mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka orondomwe na Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa orondomwe na mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mucomba na wakiri na mawakiri orondomwe na atongoria a ikundi cia gutetera ihoto cia muingi. No tutanaria nao kana tutanathie kanitha kuria igongona rirathie na mbere hihi riria marikorwo makiariria muingi ndina umwe wa mucii no njire hihi gukinyiria riu kana hari undu wikitwo thirikari ni ukite uthuthuria ni wikitwo na mukinyitie maundu ha kuma tweka postmortem mwana nitwamenyire aguthitwo na rithathi na rithathi ya muguthire na postmortem muguna yekwo kumagia hindi yo tutire tuona mundu no mwe wa thirikari okite gikaro-ini kiu no ithuĩ as a family tugite twambe tweterere mathiko mathire nigetha tutaro ni andu aria moe maundu maria mekagwo kugithio undu tocio tondu ri watukora nigetha matuonie njira iria tungigera na nigetha kihoto kia mwana ucio Bridget kionekane na ihoto ciothe cia ciana ciothe cionekane bururi wothe ona kuria kungikuwa kwina maundu ta maya. Thank you muno. Kama wanaharakati ambao labda mnapigania haki za hawa ambao walipatwa na haya maneno ni lipi? Mojawapo ya hatua ambazo lazima zichukuliwe ili haki ipatikane ni fidia. Fidia sio kusema kwamba unamrudisha yule aliyefariki ama kwamba inalinganishwa na yule aliyefariki, la hasha. Lakini fidia ni kuonesha kwamba serikali inakubali kwamba walikosea, na hiki ni kitu kidogo, fidia ambayo ni ya kukuwezesha wewe kuweza kukubali ile hali iliyoko. Kwa hivyo fidia ndiyo tunasema lazima iwepo mojawapo ya zile hatua za kupata haki. Ni mawoni ngũrani maumĩte kuma kũrĩ atongoria arũĩrĩri ihoto cia mũingĩ orondomwe na mahunjio marĩa marĩkia kwarĩrĩrio nĩ mũtungatĩri hĩndĩ ĩno ya igongona rĩrĩa kumagaria kairĩtu gaka karĩa gakũtũngirwo nĩ gĩkuũ gĩako marĩ o nyũmba. Na koguo ihoya rĩa othe arĩa mararia nĩ korwo Kenya no kũgĩe na ũiguithanio wa andu kwaranĩria guthikanĩrĩria nĩguo mathĩna ta maya matigecokere rĩngĩ na kwage andu megukorwo na maithori ona kana kĩgirĩko kiumanĩte na mũrũrũngano wa andu magitetera kihoto kiao. Kuma gũkũ Nduberi kanitha-inĩ wa Our Lady of Fatima Kiambu, niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Megio Charles kairitu kauge gwitwo Bridget Njoki karohuruko horona ni tuko twikumenyithia ori ngi mohoro-ini maitu ma thutha-ini imwe cia ndumiriri ikorwo ikurekererio kuu ni andu a mucii, arata na nginya atongoria aria mekinyitie giikaro-ini kiu. Kwa hinda ria tukwamba tuikire ona twacokereria twina riboti makiri. Guess what? Citizen Duke now delivers.
Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Ruiru Mabati Factory. Kabuni kuthi area ehotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Ready for the ultimate getaway? Cape Town is calling, and Kenyans travel visa-free. Soar up Table Mountain, drive through Chapman's Peak, pause at colorful Bokap, and meet adorable penguins at Boulders Beach. All this plus return flights, city tours, wine tasting, and 4 nights of pure wonder. Packages from just 174,000 Kenya shillings per person sharing. Book your Cape Town dream trip today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Gutigirira ndashoka Vanraj Shore ya watene. Ndigirire ni ndatiga gutuika wa kuhotwo. Nduike muhotani. Na mire uwa uraigua atia? Ni unywete dawa kana ndehe? Ningumuhete. Kireke thie ngire iria ndehere mami. Unario ningumuhete. Uhoro waku mami. Riu uraigua atia? Ndire na oru, ona ciana ni njega. Tathikiriria. Kwina igongona. Mami, ni riu ndina mucemanio wa abici. Ndikuhota guka. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Twacokereria tukumenyithia maria mangĩ tũrĩ namo. Akenya kuma icigo itiganĩte cia bũrũri nĩ mathiĩte na mbere na kũrekereria mawoni mao megiĩ itua rĩa thirikari rĩa kuongerera thogora wa maguta ma tawa, betũrũ na nginya dithũrũ, makiuga itua rĩrĩ rĩa gũcũngĩria thogora wa mũtũrĩre gũthiĩ na mbere na kũritũhĩra Akenya ona makĩria. Kuringana na Kenya ya kwambatĩra gwa thogora wa maguta gũcũngagĩrĩria thogora wa indo itiganĩte wambatĩre o hamwe na thogora wa ũthii na nginya ũkui, ũndũ ũrĩa waya kũhotomia biacara ciao oro hamwe na mĩhang'o ya o mũthenya. Tũthikĩrĩrie mamwe ma maoni marĩa andũ maheanĩte igũrũ rĩgiĩ kwambatĩra gwa thogora wa maguta. Na nĩ twokera rũcinĩ ũmũthĩ twamaka tũgĩthikĩrĩria magathĩti-inĩ oro twakora atĩ maguta ũtukũ nĩ mahaicire na ciringi 9, tũkarĩra ta tũrĩ atumia na tũrĩ aciari
so gwikate ciana na cukuru irorete kuhingwo na economy ino ne twikite so hard kumihandle na nturona tare irio kuma wiki ino engi ugithi supermarket ukora kindu giothe ni kihaicu thoko irio waru mboga mboco kini igeire goro ni undu wa means of transport na ni tuonaga maguta mambia kuguithio maguithagio na ciringi imwe kana mathumuni no riu mahinda-ini maya umuthi tuiguite ciongeyo na ciringi 9 iria igutuhinyiriria muno koguo mathogora ma irio ma maundu mothe ni mekuongerereka koguo ni tukuona ihinda iritu muno tukiruta wira wa taxi ona tukihota kuhe ciana citu gia kuria. Hii ni hujuma na ni hujuma sana, especially kwa sisi ya watu ambao tunajaribu kuchilea hapa. Tuko leo na watu zaidi ya 300 ambao wanachaguana na kila mmoja hapa analia bei ya mafuta, which is very wrong. Serikali ifanye kitu kureduce hiyo bei ya mafuta na once and for all. Wakati ingine tulisikia kulikuwa na mafuta hapa pande ya Turkana. Hiyo mafuta tunashindwa ilikuwa ya kukula ama ni ya kuchipaka, kwa sababu mpaka saa hii sisi hatujai kuona manufaa. Imekuwa ambayo ni challenge pia kwa hizi biashara zetu, maana hii mafuta ikiongezeka juu imefanya mpaka pia biashara zetu imekuwa chini sana na imekuwa hata ni shida pia. Wenyewe vile tunang'ang'ana nayo tunasumbuka sana, tunateseka. Hata mtu akija akiwa na chini anataka kusaidika kwake inakuwa ni ngumu kwa ajili ya mafuta kupanda. Thena uria weho maguta mathiete iguru muno, mbeca iria twina thime nacio tirahota guthi Nairobi kinya riu mona muthio kaena thina ndungihota kumutaithia uria ukwenda. Riu ona turarigwa maguta maya marenda atia kana munino uyu ito wa bururi arenda atia. Andu ni marahinyirika muno nondu bei ya maguta ti njega, ona bei ya guthii Nairobi ti njega. Andu ni marahinyirika muno riu. Ongana kwa rutu wira thirikari ni moretio kuruta wira na uigirereki ona makiria niguo gutigirira thirikari na yakinyanirie ciiraniro ciayo kuri muigi wa bururi wa Kenya. Akiaria thutha wa icera ria hinahi ofisini cia thirikari tauni-ini ya Nyeri, Minister wa Utungata wa Muigi Geoffrey Ruku augite hatiri bata wa muigi gukorwo kinegena, ukiuga thirikari ndiraruta wira riri na waruti wira a muigi matiraga wira riria menda guku nao aria angi magicererwo ni gukinya wira. Ruku arugamiriri a ministry cia thirikari nio meheirwo ni gucererwo na nginya gutiga wira guku akiuga gutire mundu ukuiguirwo tha agikorwo ni ukorwo akigonderera wira-ini. Ohoruku ni ugite aruti wira othe a thirikari mabati kuruta wira mathaa 20 kana 40 hari o kiumia kwa ihinda ria thikũ 5. To deliver services to the people of the Republic of Kenya is not the president alone, is not the minister alone. It is all those people who are in offices. When you are employed, you are qualified to do whatever you are doing in these offices, and we are not doing it. Then tunaanza kusema rais afanyi kazi. Rais atakuja hapa Nyeri kufanya kazi. Ugana kumania atongoria mu thirikari-ini ya kuga ati ni makaiyira President Ruto kura hindi ya githurano twerekeire ni thite na mbere na kwagithirio kienene muingi ikirikana ndiri na uigirereki na ni ugwati kuringana na haria bururi uri na haria werekeire. Nao abunge aria manyitaga thirikari mbaru kuma kaunti ya Kiambu maugate kuri na uhotekeku munene president ni agathurwo ria keri kumana na wira uria aruteire muingi. Mwadikito mohoro gwitwo Werwa Mwangi ni aratariria. Miario ya mubunge wa kaunti ya Wajir Fatuma Jeho ya gukaiyira president kura ni kumithitio ni muingi mona wa gatundu ta miario iria tari na kihariro na iria ni ugwati mahinda-ini maya. Ni miario ya gucugira ngui na no iria hi undu muru muno kana inyanarithie mwena omwe wa bururi uria gutagiriire tondu riri ni arananirie mbica ya mwena ucio wa bururi ati no maire kura no matingihota gutetera William Ruto. Uhoro wa guthura andu no uhoro wigie mwahu ni tureire thina munene muno makiria na kindu kira twina bata nakio muno ni mundu urarutira mwananchi wira na mundu directly connected to the people. Ona bunge aria maranyita thirikari mbaru kaunti-ini ya Kiambu ni magithitie miario ino kiene makiuga ati matuko ma uici wa kura ni mahituke ni mahinda. Tondu ni turaiguira mujumbe wa kuria Wajir akiuga ati president ni kuiyirwo akaiyirwo ko tondu kumera no Kenya haria tukinyite gutire mundu ngiyirwo kura ko aiko president ni akahotana twini akahotana ni wingi wa andu aria magathi kumuikiria kura na we are certain ona gwakinya president witu William Samoei Ruto andu makarora wira uria arutite na koguo akaheo kura
nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa ũkorwo arutĩte. Makĩria hĩndĩ ya kũhingũra irathi thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũhĩndĩ Gatũndũ ya Rũgongo, ambunge Alice Ng'ang'a wa Thika na Njoroge Kururia maugĩte atĩ mũtongoria wa bũrũri agacokio rita rĩa kerĩ nĩ wĩra wake gwĩkũranĩra. Naga ici ingĩ ciothe cirahũrwo nĩ siasa. Mũndũ mũthenya ũrĩa agakorwo agĩthurana agakorwo akĩhutia na kuona, akona kĩrathi akahutia kĩrathi, akona Huduma Center akahutia Huduma Center, akona igoti akahutia igoti, akona igoti, akahutia thoko akona thoko. Igakorwo nĩ wĩra ũrĩa mwĩranĩire nĩ mwahingirie. Mũndũ ũcio agokĩra kĩroko akiuga reke thirikari ĩno ĩthiĩ na mbere kũringana na Ruto mũtingĩrora ũrĩa cia Ruto tu, mũngĩrora nginya cia mũng'ethanĩro. Ruto agĩtarĩrwo marĩa ekĩte rĩ, ona mũng'ethanĩro marorwo nĩkĩ mekĩte. Gũtirĩ mũndũ ũrathurwo tarutĩire andũ wĩra. Kinya acio me mũng'ethanĩro to nĩ atongoria ona o meke maendeleo. Mũndũ ndakauge ndegwĩka maendeleo atĩ nĩ Ruto ararota. Okorwo kũruta Ruto nĩ kuo maendeleo atiri ĩte mangiona. Ruto nĩ tũracokia na andũ mauga nĩ tũtamu. Gũkĩrĩ ũguo Kawanjiko ũrĩa nĩ mũmemba kamĩtĩ-inĩ ya kĩgĩna akiuga atĩ kamĩtĩ njerũ ya IEBC ndĩgũkorwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ wagi wa kĩgĩna. No nĩ tũrĩ na starting tondũ nĩ tũkũgĩa na supplementary 1 ĩrĩa ĩkwanjia mwaka ũyũ nĩgetha andũ IEBC mekĩrĩrwo mbeca thĩinĩ wa kĩgĩna kĩao tondũ tene matingĩraheirwo mbeca nyingĩ tondũ gũtirarĩ na commissioners. But we are certain tũgĩkinya mweri wa September nĩgũgũkorwo kwĩna supplementary 1 na nĩgetha mahote gwetherwo budget na mathondeke ya maũndũ marĩa megũkorwo magĩka. Griffith Rainoro TV kuma Gatũndũ ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngĩoberwo nĩ riboti yo kũrĩ kũngĩ mocareire iyo aikari a Baringo ya mũhuro na matũra marĩa marigicĩirie megũthiĩ na mbere na kwaga motungata ma mocarĩ thutha wa aici kũhithũkĩra mocarĩ ya Marigat na kũiya mabati marĩa maigagĩrĩrwo mĩĩrĩ ĩkĩigwo thĩinĩ wa mocarĩ ĩno oro ũndũ ũmwe na waya cia thitima. Mocarĩ ĩyo ya Marigat ĩrĩa yakagwo nĩ thirikari ya kaunti ya Baringo ĩratanyĩtwo kũhũthia ũtungata wa kũiga mĩĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na rĩu aikari nĩ makomithĩtie gĩko gĩkĩ kĩrĩa kĩracokia gĩcigo gĩkĩ na thutha harĩ ũthii wa na mbere. Na wakwaga gwa kũiga mĩĩrĩ icigo-inĩ mbunge cia Tiati na Baringo ya mũhuro ndũgũthiraga watĩra. Kuona mĩeri kĩhĩri thutha wa ekinaĩ kũhithũkĩra mocarĩ ĩno ya thibitarĩ wa Marigat gwakwo werũ kwayo gũtirĩ gwacokereria. Ekinaĩ mahithũkĩire na magĩethera na mabati ma kũigĩrĩra mĩĩrĩ o hamwe na waya cia thitima, ũndũ ũrĩa wathararirie tabarĩra ĩno ĩrĩa yarorete kũhingũrwo. Kuna jambo ambalo imetukera sana ambayo tulisikia kwamba kuna watu waliingia mpaka moshari ambao ilianzishwa na serikali hii kwa sababu hiyo ni bado ni mradi na kaanza kutoa maiti zile masanduku ya kuweka maiti. Wizi uliweza kufanyika hapa na wakaweza kuiba zile tray za kuweka mwili katika ile chumba katika friji zetu za kuhifadhi maiti. Tray zote 8 ziliweza kuibiwa. Mocarĩ ĩno yarĩ ĩtuĩke kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ, ĩndĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ mathiĩte na mbere na gũcaya kuona matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga kuoha thabarĩ cia kũraya nĩguo gwetha motungata ma kũiga mĩĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũrĩ na ngarama nene. Kuanzia Tiati pamoja na hapa, hii ndio ingekuwa ni sehemu ya pekee ya kuhifadhi mwili ambaye haijawahi kujengwa. Hii ndio ilikuwa ya kwanza, lakini imeweza kusimamishwa kwa sababu ya wizi ambao ulitokea. Thogori ya wendia na ũgũri wa cuma kaunti-inĩ ya Baringo nĩyo ĩtũmĩte mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ mawĩra kũrika ũici-inĩ kũrĩa marathũkangia nginya tabarĩra cia bata nĩguo mone mbeca cia naihenya. Hao watu ya scrap ndio imeleta hii tabu yote. Ndio wamefanya hata watoto wengi wamewacha shule, na tumejaribu sana kuchukulia hatua, hawaingii sijui wako na dawa gani. Lakini sio vyema sisi kama wananchi tuharibu mradi ambao tumeletewa hapa kwetu karibu, kwa sababu tulikuwa tukienda mpaka Nakuru mpaka Barnet, na ilikuwa ni changamoto na itakuwa very expensive kwa sisi watu ambao ya chini sana. Ino no tabarĩra ĩmwe ĩrĩa ĩhutĩtio amu tabarĩra ya ũrĩmi na njĩra ya gũitĩrĩria maĩ ya Pekera ndĩricĩte. Ekinaĩ aya makĩiya mabati marĩa mateithagĩrĩria kũhingĩrĩria maĩ, ũndũ ũrĩa ũrorete kũrehe hathara kũrĩ arĩmi. Irrigation infrastructure, especially the water control gates. We have found that there are a lot of people around the scheme who have been vandalizing those structures and selling those products.
to our scrap metal dealers here in Marigat. Aikari nĩ makũmithĩtie wanangi ũyũ makĩenda thirikari gwĩkĩrĩra mũkana thũgũrĩ ya wendia wa cuma ngũrũ, kuona thũgũrĩ ĩno ĩrorete kũhotomia tabarĩra ciothe cia ũthii wa na mbere iria nĩ kĩguni kĩnene gĩcigo-inĩ gĩkĩ na nja ya kaunti ya Baringo. Hatutaweza kubembelezana na wahalifu ambao badala ya kuchunga hii development ambayo serikali inaleta kufaidi wananchi kwa jumla, na kuna wachache wanakuja wanaharibu. Sisi kama serikali hatutakubali. Tushirikiane tuweze tuchunge miradi zetu, maendeleo zetu ndiweze kuleta manufaa kwa sisi kama vijana na mji wetu uweze kuonekana mbali. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega Wabuthia. Gimono Karega nĩ riboti mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩ ya kũgwatanio kwa mũhiano mũrimũ wa nyũngũ ya mwana gũkũra kũrĩa ĩtagĩrĩire, mũrimũ ũrĩa ũĩkaine ta endometriosis nĩ thiĩte na mbere na kũgũmĩra aikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩ ndeto ĩrĩa hithũrĩtio nĩ mandagĩtarĩ hĩndĩ ya kambĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi rungu rwa ũnyitanĩri na gĩkundi kĩoĩkaine ta Rotary thibitarĩ-inĩ wa ACK Mount Kenya, makiuga rĩu kũrĩ na macini cia kĩrĩu cia kũrigita mĩrimũ ĩrĩa hutanĩtie na nyũngũ ya mwana. Boni Thuku yaratarĩria. Hĩndĩ ya kambĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ wa ACK Mount Kenya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ũnyitanĩri na gĩkundi kĩa Rotary na laparoscopy mashinani, makĩria ma andũ 600 nĩo magunĩkĩte na ũtungata ũyũ. Kũringana na ndagĩtarĩ ũrĩa ũrigitaga atumia Njũnjage na ũrĩa ũhĩgĩrĩire mũrimũ-inĩ wa endometriosis, augĩte atĩ mũrimũ nĩ ũthiĩte na mbere na gũkorwo arĩ thĩna kũrĩ atumia, dalili ciaguo arĩ kuura thakame mũno na kũigua ruo hĩndĩ ya kahinda ka mweri. Mũno itikoragwo na symptoms, no rĩrĩa ciakorwo na symptoms tuonaga mũtumia rĩmwe nĩ akorwo ena bleeding kana akiura thingo ya period, kana agakora periods yake nĩ ciathi makĩria mĩthenya 7. Na rĩrĩa mũtumia akorwo na bleeding, thakame yake nĩ ĩkũrũkaga, kĩndũ twĩtaga anemia. Also nĩ tuonaga fibroids ingĩneneha mũno no itume mũtumia akorwe ena thĩna wa fertility. Augĩte atĩ thĩna ũyũ nĩ ũcũngagĩrĩria mũtumia kwaga kũgĩa mwana na rĩngĩ ona kũrwo nĩ mwana rĩrĩa mũtumia ohete nda. Ena thĩna wa fertility, either agakorwo nda nĩ irauma kana agakorwo akĩremwo nĩ kuoha nda kana kũgĩa na mwana. So rĩrĩa fibroid ici cionekana, treatment kana ũrigitani ũrĩa tũkoragwo tũkĩheana rĩmwe nĩ kũheana ndawa kana kũruta fibroids ici. Na ũrigitani ũrĩa tũkoragwo twĩna ũbingũ ĩno nĩ wa kũruta fibroids. Oho mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio nĩ yonekete kuongerereka na gĩkĩro kĩa igũrũ kumana na mĩrĩre na mĩikarĩre ya Kenya. Ĩrĩa kũretera aikari ya gũkũ ũrigitani wa bure, kũrarĩ na maũndũ maingĩ makoretwo makĩrigitwo, kwarĩ na kũrerwo kwa maitho, sukari, pressure, magego na amwe nĩ ithimi ingĩ, o hamwe na laparoscopy ĩrĩa nĩ kĩrĩa gũteithĩrĩria atumia makoma na mathĩna ma nda ta endometriosis. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Rotary kaunti-inĩ ya Nairobi rĩa Wambui akiuga atĩ atumia 25 nĩ megũkorwo makĩamũkĩra ũtungata wa laparoscopic surgery hatarĩ marĩhi, ũtungata ũrĩa ũkoragwo wĩna goro makĩria. Laparoscopic surgery nĩ gũthĩnjwo kwa atumia mĩrimũ ĩrĩa affectaga nyũngũ ya mwana, na nĩ marathĩnjwo thaa ici, na nĩ tũrenda mathĩnje andũ ta 20 magĩroraga mathĩna marĩa menamo, na andũ aya 20 nĩ mekũheo mũtũrĩre ũngĩ mwega marĩkia gũthĩnjwo. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengi mũno Boni nĩ riboti ĩyo. Thirikari nayo nĩ ĩthiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra mĩbango ya gũtambia thitima matũũra-inĩ matiganĩte, na kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru matũũra marĩa matarĩ na thitima na hau kabere nĩ mekĩrĩtwo thitima rĩmwe rĩa matũũra macio gĩcigo kĩa Tigania rĩrĩa rĩgĩte ũtheri. Thirikari ĩtanyĩte gũkinyĩra makĩria ma mĩciĩ milioni 1 tũgĩkinya mwaka twerekeire, ikiuga rĩu gĩcunjĩ kĩa 79 harĩ 100 kĩa mĩciĩ yothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩkĩrĩtwo thitima. Ministry ya hinya wa kũhũthĩka yugĩte tabarĩra ici nĩ cia gũtigĩrĩra nĩ cia hingũra mĩeke ya mawĩra makĩria nenda-inĩ oro hamwe na kũhũra njeki mathomo. Gũkũ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩyo Alex Wachira akiuga mĩhang'o ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere.
got about 12.5 billion shillings from African Development Bank. That one is going to cover 35 counties, and we anticipate to start actual construction after tendering from March next year, and that is going to help us with the 1 million more households that I've talked about, plus GOK funded, because you know very well that REREC is funded by Government of Kenya through the Exchequer. So when we combine the funding for the development partners and the funding for GOK, then we are sure that we'll be able to hit another 1 million target by next year. In this particular village, this is the last project. In other ones, the entire of this village will be covered. Because we have Acuna, we had an Acuna project, we had an Denjaro project, we had another project down here, and this is the last one. So we will cover the people of this area through this particular project. It has been, that is why it is called Kakurine Tour electrification project. Watu wengine waliaso huko ndani na watu mwingi toina stima, na mimi ninatumia mafuta ya taa, na mafuta ya taa yakileta sinda nitakaa huko kuangisha, na ngikaa nangisha choso iko hapa, na hata mimi na mzee tuko huko, na ina njia ingine ya kufanya. Kama stima zimekuja sasa, mimi nitaweza kuweka workshop yangu pale nyumbani na niweze kuendelea na kazi, niwatengenezee milango, niwatengenezee madirisha. Thutha wa gukinywo igoti-inĩ mbere ya mũcirithania Phyllis Shianda, mwĩkũĩrwo wa kũraga wakiri Nabala Mandera ndanathomerwo mahĩtia make, ĩndĩ mũcirithania ũyũ athanĩte atwarwo thibitarĩ mũnene wa Narok kũrĩa kwamba arorwo kana ena meciria mega, na thutha ũcio akorwo agĩcokio mweri 28 mweri ũyũ tũrĩ nĩguo akorwo agĩthomerwo thitango ya kũragana. Kĩama kĩa mawakiri mwena ũcio wa Narok kũhĩtũkĩra mwaria wao Parasen Masikonde maugĩte nĩo mekũrũmĩrĩra cira ũyũ ũrĩa ũgũterebwo kĩhinyo. Wakiri Kaiti Keiro Tiken nĩorĩtie maabitha a borithi mathuthuria arĩa othe mahetwo mĩcinga ya kwĩgitĩra gũkũ bũrũri-inĩ, arĩ hamwe na ene irabu na ene mĩkawa. James Nabala ũrĩa nĩwe mwaria wa bamĩrĩ nake nĩacokeirie ngatho mawakiri nĩ kũrũgama nao, akiuga kĩrĩa bamĩrĩ ĩyo ĩrenda nĩ kĩhoto. Thutha wa gũkinywo igoti-inĩ mbere ya mũcirithania Phyllis Shianda, mwĩkũĩrwo wa wakiri Nabala Mandera anathomerwo mahĩtia make, ĩndĩ mũcirithania ũyũ auga atwarwo thibitarĩ-inĩ nene ya Narok ambe arorwo kana ena thĩna wa meciria, na thutha agacokio mweri 28 mweri ũyũ nĩguo athomerwo thitango ya kũragana. Kĩama kĩa mawakiri Narok kũhĩtũkĩra mwaria wa Parasin Masikonde maugĩte nĩo mekũrũmĩrĩra cira ũyũ kĩhinyo. We know we once again say sorry to the Nabala family. The pain you have is the pain we have. Mandela was our colleague, and we are also crying as the legal fraternity for having lost him. And we assure the family that LSK Narok chapter, we have made a resolution to take up this matter and to make sure that the minimum justice available in law will be found. We will walk this journey together, and we will also support the family financially, morally, and all support we will give you. Wakiri Kaiti Keiro Tiken nĩorĩtie borithi mathuthuria arĩa othe mahetwo mĩcinga ya kwĩgitĩra ene irabu na ene mĩkawa. Najua tuko na security agencies katika county yetu, kuwe na sensitization kwa wale private firearm holders to take responsibility, kwa sababu hataki kupoteza tena maisha, na pia tuwaomba establishment zetu, iwe ni hoteli, iwe ni club, kwamba security measures ama watu wanapoaccess hizo establishments hao, mtu ambaye labda tuseme ameingia kwenye club vile tulielezwa, kama ni namna hiyo, huyo mtu level of intoxication, develop mechanisms kwamba kama lazima mtu aingie huko ndani awe disarmed huko nje, wawe na mini armories and all that, kwa sababu maisha ya binadamu ni ya maana sana. James Nabala ũrĩa nĩwe mwaria wa bamĩrĩ nĩacokeirie ngatho mawakiri nĩ kũrũgama nao, akiuga bata wao nĩ kĩhoto kĩonekane kĩa Nabala. Nina kwanza niko na furaha kubwa sana kwa nyinyi wakili ambao wamesimama na familia kutetea haki ya mwenzenu mmoja. Ya pili ni kuwa mtu ya familia, mimi mzazi, hatuna maneno mingi. Tunataka tu kusema kuambia tu serikali
atutafutie tu ukweli, haki tu itendeke ili tupate ukweli. Handu-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbugua. Thank you Wanyũike nĩ riboti yo tũgũtware kaunti-inĩ ya Nyandarua. Gũkũ na mbeũ njĩthĩ Kĩhĩri kuma Karaũ thĩinĩ wa kaunti ĩyo nĩ magunĩkĩte na mathomo ma kũmahotithia kwanjĩrĩria biacara nini mũbango-inĩ ũrĩa ũretwo Chanuka Jipange na Business Opportunities. Arũgamĩrĩri a gĩkundi kĩu maugĩte biacara ingĩheo rĩera rĩega rĩa wĩra irĩ na ũhoti wa gũtherema na gũthondeka mĩeke ona makĩria ya wĩra. Mwandĩki wa mohoro kuma gĩcigo kĩu gwĩtwo Simon Ngure nĩ aratarĩria. Mbeũ njĩthĩ 200 kuma Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩo magunĩkĩte na mathomo ma kwanjĩrĩria biacara citiganĩte, mathomo marĩa makinyanĩirio nĩ kĩama kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari na muoroto wa gũtigĩrĩra nĩ magacĩra mũtũrĩre-inĩ. Twina program iretwo Chanuka Jipange na Business Opportunities. Tũrathiĩ different counties nĩgetha twarĩrie andũ mahote gũcanuka mebange nĩgetha mone biashara ciĩkũ, opportunities cia biashara ciĩkũ. Na haha ũmũthĩ tuma na andũ makĩria ya 200 na nĩ matukanĩte andũ ethĩ, andũ akũrũ, nĩ tondũ biashara ti ya mũndũ mwĩthĩ kana mũkũrũ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩu Eunice Mbũrũ, kũrĩ na rĩera rĩega rĩa wonjoria, thirikari no ĩhote gũthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ wĩra. Wĩra wa thirikari nĩ gũthondeka environment. Gũthondeka environment nĩ kuga atĩrĩrĩ, mathondeke policies iria igũtũteithia kũhota kũruta biashara. Nayo thirikari yathondeka policies rĩ, na ithuĩ wĩra witũ nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũthiĩ kũruta wĩra ũcio. Ithuĩ tũpatinĩte na kambuni ĩtagwo United Manpower. Tuthiaga na kũu nja, magetha mawĩra, magoka, tondũ policy ya thirikari ĩrauga twethere andũ ethĩ wĩra rĩ, na ithuĩ tũgoka tũgeka atĩa, tũgoka kũma-recruit. Arĩa magunĩkĩte na mathomo mau nĩ meranĩire gũtigĩrĩra nĩ mekũria na magayana ũgĩ ũcio na aruna ao matũũra-inĩ. Ndĩ biacara-inĩ yakwa kana hĩndĩ ĩrĩa yothe ndutĩte wĩra, ndĩciragia andũ arĩa athomu nĩo matongaga na nĩo makona mbeca nyingĩ. No ũmũthĩ nĩ twathomithio kuma harĩa thĩ gũka gatagatĩ na kwambatĩra igũrũ mũno, nĩ tondũ nĩ twabundithio ũhoro wa kĩrĩa we wĩnakĩo. Ndacoka ndathoma gĩthomo gĩa gũtuĩka atĩ niĩ mwene ndĩ mbeca. Nataka kuongelesha mama ambao wako manyumbani. Kuna mama wamesoma, wako na makaratasi, sijui amesomea masters, sijui amesomea degree gani, sijui amesoma Sinde Muliro, sijui ameenda Amerika, amekaa kwa nyumba. Nataka nimwambie hawa mama, niwahimize ya kwamba watoke huku nje waanze biashara. Ile biashara kidogo atakayoanza, kama ni ya kuuza mananasi, hata kama ni ya machungwa, aamini katika hiyo biashara. Na nikaona kwamba mimi kama mama katika hiyo biashara yangu ndogo, nisione vile mimi nitajisaidia, nione vile nitajisaidia wale ambao hawana biashara. Aina kama tige guikara me aido na iretu nigetha okorwo ni nuthu eka andu acio ni megũkũria sugar beet na kambuni ĩkaira na thogora wayo ni ciringi 400 per kilo, na thĩinĩ wa ĩka ĩmwe turonaga ĩngĩciara kilo ĩmwe, ĩngĩkorwo ya kilo ĩmwe ĩkũrehe 120,000 per acre. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Egio Ngure. Tukiuma mwena ũcio ningĩ nayo bengi ya NCBA nĩ nyitanĩire na kambuni ya gũtũma mbeca ya MoneyGram nĩguo kũhũthia ũtũmi na wamũkĩri wa mbeca kuma matũũra-inĩ na mabũrũri-inĩ mangĩ matiganĩte. Ũnyitanĩri ũyũ ũkũhotithia amemba bengi ya NCBA gũtũma mbeca na ũhũthũ marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Ũnyitanĩri ũyũ ũgĩũka rĩrĩ mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa kĩratũmwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ Akenya arĩa marĩ nja wa bũrũri gĩthiĩte na mbere na kuongerereka, na mathabu maisha ikuhĩ ma bengi nene ya Central Bank makĩonania atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩtemeire ciringi bilioni 160 mĩeri-inĩ ya mbere tu ya mwaka ũyũ tũrĩ. Thaa 8 hĩtigĩtie ndagĩka 8 twambe tũikire ona twacokereria tũgũtwara iharo-inĩ.
ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu mwe na kuriha kahora na installments huthu. Oho ne tukurehagira mabati na ruwa na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72 tuhurire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Jetago Paul Waiganjo Roiro East Kamakis Phase 5 kuria turi na broti kundu ungiura na wake o hau thogora ne ngiri magana kenda ma mirongo kenda na kenda na ne freehold title deed deposit ne ngiri magana meri balance no uri hena meri itandatu. Oho twina a new project kurigania na Murang'a Girls Secondary kuria mwena wake Haro constituency thogora ne ngiri magana matatu ma mirongo itano deposit ne ngiri gana rimwe nayo balance no uri he na meri itandatu. Kwa ohoro makeria tuhurire thimo namba 0721 077 077 kana utusherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania TRM Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki. Taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Etocokerie tugutwara iharo-ini guku na kuo bururi wa Kenya ni wihariirie kugitira macambiki a guku bururi-ini na aria magakorwo makiuma kundu kungi gutiganite gukorwo magiuka guku kwirora mbitika cia CHAN iria iranjia mweri twerekeire wa kanana. Uhoro uyu urekereirio ni minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen uria uthurimite mitambo ya CCTV iria igathikitwo kiharo-ini gia Kasarani na Nyayo kuria mbitika ici igakorwo igithakirwo. Minister Murkomen uria ukumagaritio ni minister wa mathako Salim Mvurya ugite ugitiri wa aria makorwo magioka kwirorera ngucanio ici ukanjia kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta kuria maabitha a borithi makorwo makigitira andu othe ari hamwe na athaki na macambiki na andu aria angi magakorwo makiingira guku bururi-ini. Mbitika ici igatabanio rungu rwa unyitaniri wa mabũrũri ma Kenya, Uganda na Tanzania. Led by Honorable Kipchumba Murkomen. They were here to just reconfirm so that they can use this information for security planning. All security measures have been put in place to secure our visitors in their hotels, and as they also walk in the streets of Nairobi, those who will be, we expect many visitors who will visit our national park and our historical places, and therefore all security measures have been put in place and by the Office of the Inspector General of Police. We have 102 CCTV cameras here, so we are able to see every detail around the stadium, and there are officers who are going to be manning the security cameras throughout when there is a match and when there is no match. Kugera ko timu ya AFC Leopards ni aje timu hariri mautafana igogona ria gutuga athaki ayo aria ega riri taria keri timu ino iratafania igogona tariri ria gutuga athaki ayo. Timu ino yugete iheo ici iganetio ikiro-ini ithathatu iria nicio muthaki uria mwega, murangeri mwega, muthaki mwega wa gatagati-ini ga kiharo, mugumi mwega na muthaki mwega uria ugaikio kana ugaikirio kura nyingi ni macambiki ya timu ino
oro ndomwe na goalkeeper uria mwega. Tigiti wa kuigira thiini wa igongona riri yari kahaneka tariki 26 mweri uyu tuli kaunti-ini ya Bungoma ni muigana wa shilingi 300 kuri tigiti wa kawaida, VIP shilingi 3,000, nao aria mendaine makari ha 5,000, which is on 23rd. It will be on 23rd because that's also our major activity, but the main event, stadium event, best events will be on 25th. And I believe that any lawyer, first of all, now that this is going to Bungoma, first of all, the MPs from Bungoma should be part and parcel of this process. Any person that is of goodwill, who is willing to support AFC Leopards, we want to see them come and embrace this particular function. Gala awards are always important to a club. It's actually the epitome of a league. So